Akiaria ri kaunti-ini ya Embu, spika wa bunge ya kĩbũrũri Justin Muturi nĩ ũrĩtie bunge gũkinyanĩria mĩario yao na gũtengemania mũtaratara wa watho ũrĩa gũteithĩrĩria kwaũra Kenya mũrigo wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩrĩa yumanĩte na thogora wa igũrũ wa maguta. Kũringana na Muturi, ihinda nĩ ikinyu Kenya atige gũtitikithio mũrigo ũyũ wa thogora wa igũrũ harĩ maguta, kuona rĩrĩa thogora wa maguta wambatĩra ona mathogora mangĩ ma indo no nginya wambatĩre. Tukirudi Jumanne, leteni mswada nita-approve to reduce taxation on fuel. Akoro maguta ma Uganda maina raithi na mathetokagira Kenya ni kuonania kwina undu tarathi wega katiguo. Muturi uria ningĩ wonanĩtie mĩto yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte nĩ ahoete atongoria kũiga Mũkenya mbere na gũthaĩrĩra mabataro make mahinda me mothe. Hawa mwachagua kuwakilisha nyinyi, si ni kweli? Na wabunge wengine. Sasa nataka kuuliza wabunge, tafadhalini waacha kuzungumzia huku sasa kwa mikutano Jumanne. Pala kwa chemba. Na kwa kaunti-ini ya Meru, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ aigĩrĩre nduko yake rĩ kaunti ĩno ũmũthĩ mĩario yake ĩrĩa ya kũrongoreria ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mudavadi nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ ambunge arĩa macagũrĩtwo na kĩama kĩa ANC gũthugunda mũtaratara wa watho wa kũgereka mathogora ma maguta bũrũri-inĩ, gũkũ akĩmoria matigĩrĩre mũtaratara ũyũ nĩ wakinya bunge-inĩ ica ikuhĩ. Gharama imetufinya kila mtu, sisi wote tumefinyika. Uchukuzi umekuwa kali, bei ya stima itaenda juu tena. Tumesummon wale waziri wa energy and petroleum wakuje katika Senate, na wakija kule next week, we want to assure Kenyans we are going to put them in a position that they are going to be accountable to the people who voted in this government. Ningĩ Mudavadi nĩ acakaĩte ũrĩhi wa magoti ma igũrũ kũrĩ ya Kenya, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe nyamaragia ya Kenya makĩria rĩrĩa mangĩenda kũruta mawĩra matiganĩte ma wonjoria. Mimi niliwahi kuwa vile wenzetu wamesema, waziri wa fedha. Mimi najua pahali ninaweza finya na tubadilishe haya maneno haraka. We must bring an amendment on the finance bill kwamba hiyo 8% ishuke chini so that bei ya mafuta irudi chini, mwananchi afaidike. Gũkĩrĩ ũguo, Mudavadi nĩ eranĩire gũkanacokia bũrũri wa Kenya gacĩra-inĩ karĩa kagĩrĩire harĩ mĩtũrĩre yao ũndũ ũmwe na ũtonga wa bũrũri kũngĩkanakinyĩrĩra nĩ agathurwo mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.